Gachagua muthenya wa umuthi niagire na Giikaro na anyiti itemi Sekta-ini ya Kahũa MSME Makiarereria ndeto ciĩgiĩ kuongerera mbegu cia kahũa. Ile shida yetu ni hii kitu wawachilie kidogo kwa wakulima. Hiyo tu. Gachagua arĩtie na mũrũgamo na kuuga atĩ ica ikuhĩ aremi nĩ megukenerera magetha maingĩ o ta ũrĩa marerĩgĩrĩire na kũrĩa ongereire atĩ ministry ya Urimi nĩ igĩte Keheri-ini Bilioni 4 Itemi-ini rĩa kwandadura ũrĩmi ũcio. The President and I convinced Cabinet to set aside 4 billion shillings to enhance the cherry fund so that we can intervene in this period. Oho no ongereire na kuuga atĩ kuona tĩri no ũmwe na ũrĩa warĩ hau ũguo gabere marĩcemba gũtigĩrĩra kahũa nĩ gacoka ũrĩa karĩ kuona atĩ gũtirĩ kĩega kĩonekanaga na njĩra ya raithi. This thing we must win because it used to work then and nothing has changed. The farmers are the same, the soils are the same, the environment is the same. It's only when we liberalized the private people came and then they should change the farmer. Hakuna kizuri tapatikana rahisi na hii vita pia ni kali. Kuringana na Simon Kiprono ugĩte atĩ kuongererwo kwa bilioni 4 harĩ iria ciarĩ ho bilioni 2.74 ni kuhura Njeki Urimi na kumahe gĩkeno. The intervention of 4 billion shillings in addition to the existing 2.74 billion shillings has gone a long way to create interest in this value chain. Gukinyaniria na riu biro ya kahũa nĩ twarĩtwo mbere ya kamiti ya Senate na igathomwo rita rĩa mbere. Cherry farm means, as you already announced, we are moving from 20 shillings per kilo, which has been the case, to 80 shillings per kilo. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho Ng'endo.